Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mara mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora nĩkuo Sharon Waithera maikaraga na tatawe Linet Wanjikũ thutha wa nyina mũmũciari gũkua Waithera arĩ na mĩeri ĩrĩ na nuthu. Nilimaliza last year nikapata 252 marks, lakini sasa sijaweza kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu naishi na anti yangu na hana uwezo wa kunipeleka shule. Waithera nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhetũku na kwĩgwatĩra marks 252, ĩndĩ ndarĩ arahota kũingĩra form 1 ona thengia ya gwĩtwo thukuru wa airĩtu wa Kĩbirũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa tatawe kũremwo kũmũthomithia. Amathomithirie na mathĩna o hamwe na ciana ciakwa me hamwe ngĩmarĩhagĩra cukuru rĩu harakinya handũ ndĩna ciana ingĩ cukuru ndĩna mwana ũrathiĩ university harakinya handũ ndĩrauga ndĩrona nĩ ngũbatara ũteithio. Waithera akoretwo na matarania maingĩ agĩcũrania rũciũ rwake rũgaikara atĩa aga gũthoma amu akoretwo mũciĩ kwa mĩeri ĩrĩ ciana iria ingĩ igĩthoma ndeto ĩrĩa ĩmũtigĩte na maithori na gwĩcũrania kũingĩ. Nimeitwa Kiberu Girls iko Gatundu South na naona kaa sitaendelea na masomo kwa sababu anti yangu hana uwezo na sina wazazi, babangu simjui, mamangu aliaga dunia. Kũringana na tata wa Waithera Linet Wanjikũ ahotete kũgũrĩra Waithera o uniform ya thukuru tu mũhuko wake ũgĩkunderio kaimana nĩ gũkorwo arĩ na ciana ingĩ arathomithia. Nĩngeretie gwetha ũteithio honge-inĩ cia thirikari he madam ũkoragwo gũkũ gwitũ wĩtagwo Bansi nĩngeretie kũmwarĩria nyone kana nĩngũteithĩka ngageria nginya gũthiĩ kuoya bursary ĩkarema ngageria gũthiĩ obici-inĩ ta gwa cibũ nyone kana nĩngũteithĩka gũkarema. Waithera arauga kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka wakiri gĩkirie gũthinĩkana amu nĩmageretie gwetha ũteithio kũndũ gũtiganĩte hatarĩ umithio rĩu akĩhocia mwĩhoko wake kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa ahoete kũmũteithia kwambĩrĩria mathomo make ma sekondarĩ. Na mi nikitaka kuwa nikimaliza form 4 nikakuwa lawyer, at least nisaidie anti yangu na my siblings. Beth Muthoni ũrĩa nĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno arauga nĩ ũgwati Waithera gũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ amu nĩ mũirĩtu mũnini ũrĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ kĩgerio-inĩ gĩa kũnyua maĩ kũngĩkinya ndegũteithĩka. Ũgwati mũno mwana wa mũirĩtu especially arĩa maraumire 8 gũkorwo atĩ egũikara mũciĩ tondũ ndethiĩ kothi na the moment araikara mũciĩ noguo kwĩna mogwati maingĩ tondũ nĩguo arũme maramuona. Naomba wahisani wema waweze kunisaidia ndo niweze kutimiza ndoto zangu, na nawaahidi nikienda shuleni nitaweza kutia bidii. Kuma itũũra-inĩ rĩa Maram gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.